Gwakwo gwa barabara ici iria ituĩkanĩirie taũni ya Thagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũrehete mbica njerũ ya taũni ĩno na kũmĩhe riri mwerũ. Kũringana na aikari a matũũra marĩa marigicĩirie taũni ĩno, hau kabere marakoragwo na ũritũ mĩhang'o-inĩ ya ũkui kumana na gũthũka gwa barabara ici. Aikari aya makiuga matingĩrahotire kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ nginya thoko-inĩ ya Thagana na marathiaga hathara makĩrĩha na makuĩrwo. Twaumana kũngĩgĩa magetha rĩ, amwe andũ matingĩgiĩka. Na tũragiĩka mũno. Tũgakua marebe marĩ kinya Thagana. Wahe nduthi ĩgathiĩ ĩgakwama. Tũgũthiĩ gũkĩagĩra. Kabisa. Rĩrĩa bara ĩrarĩ thũku mũno, ndũngĩgwage gũthũkia kĩndũ. Wathũkia kĩndũ ũmenye nĩ ngarama wathiĩ. Ũgathũkia kĩndũ kĩngiuma 200 kana 500. Wakorwo nĩ hathara wathiĩ. Mwena-inĩ wa ũkũria. Tondũ Thagana nĩ tũraiguana nĩ gũtuĩka municipality. Na nĩ tũrareherwo industry park. Nĩ tũrona kinya miumĩrĩria ya indo na gũkũ rĩu nĩ gũkorwo ĩ mĩhũthũ. Tũkoretwo twĩna mathĩna ma barabara mũno. Tondũ gũkũ hĩndĩ ya barabara ici kũrauraga mbura rĩ, nĩ kũrakoragwo kwĩna thĩna mũingĩ. Ngari itirahotaga kũingĩra. No by now ngari nĩ irahota kũingĩra wega. So barabara nĩ njega na tũkenete nĩ ũndũ ũcio. No gwĩkĩrwo kwaramia ĩno nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki gũkarehe gĩkeno kĩnene kũrĩ aikari aya, barabara ici igĩtuĩkanĩria nginya mathukuru-inĩ na kũhingũra matũũra maya. Twakorwo twĩna bara thaka mũno, ĩnyitĩte kuma main highway ya gũthiĩ Nyeri, ya connect ĩgereire Lower Sagana na Upper Sagana secondary, ĩgoka ya connect town. Njĩra ĩgĩkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene mũno, hasa rĩrĩa kwĩna gathĩna bara ĩrĩa nene, kwĩna alternative route ya kũgera kwĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ Murang'a, ũtakwenda gũkorwo ena maũndũ maingĩ mũno na kũrĩa. Mathĩna ma barabara nĩ gũkoretwo kwĩnamo, especially reke tuge gũkũ na Njari nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna. No mũno mũno na town tũrarĩ na thĩna. But now nĩ tũrona rĩu nĩ kũroka wega. Hena maũndũ marathiĩ magĩũkaga wega. Tũrĩ aikari a gũkũ tukauga gũtirĩ ũndũ ũngĩ, mũtongoria TGK o ũguo eka arũmĩrĩrio hau. No tukauga wendi witũ nĩ akorwo arĩ o hau nĩgetha tũrehere maendeleo maya. Ona mĩgũnda gũkũ nĩ ĩgĩte goro, aikari makiuga ona ceceni ya iganda ya Thagana yarĩkĩrĩra, taũni ya Thagana nĩ yacoka harĩa yarĩ. Tũrathĩnĩka tũgĩgakinya taũni. No rĩu kahinda kau nĩ tuonete bara ĩno nĩ gũtũteithia tondũ mũthiĩre ũrĩa tũrathiĩ nĩ tũraigua bara nĩ nyoroku wega. Na itũũra rĩrĩ ritũ nĩ ikũru. Taũni nĩ tũrona nĩ ĩragucagucũka na gũkũ kĩanda. Koguo nĩ tũrona ũteithio wa bara ĩno. Tondũ rĩu tũraigua twĩ taũni ithuĩ andũ aya maganjo. Biathara gũkũ nĩ ihingũkĩte na njĩra nene mũno. Nginya plot ikagĩa goro. Yes. Tene gũtirarĩ kwega. Gũkũ gũtirarĩ kwega tondũ gũkũ ĩrarĩ swamp. Reke tuge Sagana ĩkoragwo ĩ swamp. But by now rĩu nĩ kũroneka rĩu nĩ kwega biũ. Rĩu plot gũkũ nĩ maguta. Tondũ kĩndũ gĩtaronaga mũgũri ĩkiuga rũkũngũ. Rĩu ũrauma rami ũingĩrĩte nyũmba. Koguo boroti gũkũ investor wothe angĩenda kaboroti Thagana ndangĩkorwo ũrĩte. Ekũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thagana Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩariĩ.